Kenya Inoro TV. Gakunyito geni goko kwa irio togetheri na ceceni-ini yaku ya Inoro TV ngwiraga haha tuburithagia maundu maingi megie urugi utakurihio na ciringi koguo wi hau mucii wikare mitambo-ini na ndugacenjie niguo ukorwo ugithoma maundu maingi megie urugi. Umuthi ndina ageni a bata muno na ni ageni makoretwo makinjira twenda uka kuruga tondu tukorwo na haro no urugaga wega, na ageni akwa ni DJ Quiver kwerote weguo na DJ Junel. Umuthi we in the mix, DJ Quiver and DJ Junel. Gomuruga no muthi riu tirathaka na rwimbo twenda guthaka na murathaka na thaburia na thani. Koma ritwa njitagwo Joseph Muigai kana DJ Quiver, na andu aringi manjui ta muhuri wa nyimbo tabarira-ini ya wirekererie na ndaci mwaki. Koma ritwa njitagwo Patrick Kango kana DJ Junel, andu manjweta DJ Junel mutukania wa nyimbo cia dash. Umuthi tukire guku na mundu gwitwo DJ Junel, tuga no nginya tuke tuthimane hinya kidogo tuone nuri ugutambura uri ungi haria riko-ini. Anjira ni we kuruga na ndamwira handu ha miario mingi tuke guku one on one tu challenge-ane. Kaingĩ rĩrĩa ndĩ haria muciĩ nĩ ndeithagĩrĩria na mawĩra ma riko na kũrugĩra twana, koguo nĩ njũĩ I stand a higher chance ya gũtuĩka mũhotani wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ na kĩheo tondu irio iria ndanaruga andu manarĩa ciarĩ na cama muno na andu nĩ matigirwo na nĩ marĩire na magĩkena na makiuga mũndũ ũcio no mende amarugĩre rĩngĩ. Karibuni. Asante. Njigua ni muruaga muno no ugaga wega. Kadeno rire ni kuona ndonire ni curagia muno irio. Ngimenya hau atire na competition. Na ni njiguite akijamba jambia tire njuragia irio. Riu muthe ndimwirire okione icio njuragia. Tuongeretwo ni irio icio curaga ri. Icio curaga ni. Muthenya ũmũthĩ ri ndina muhindo nditũ niguo atĩ mũtigambe gũtukanĩrwo. Tũgũkorwo tũkĩruga kĩndũ gĩtagwo funky chicken. Funky chicken ito tũkũrĩa na kĩndũ gĩtagwo SimSim Noodles. SimSim Noodles tũke tũruge baby spinach na tũke tũruge raspberry juice. Kuma mwena ũrĩa ri ndina chicken breast, ndina cucumber, matumbe, mũtu wa ngano, ndina raspberry fruits, ndina black vinegar, ndina caster sugar, ndina cumbi, ndina breadcrumbs, ginger, ndina garlic, ndina maguta, ndina peanut butter, ndina SimSim seeds, ndina gĩtũngũrũ kĩa macaki, ndina ndimũ, ndina cheese, na cheese yakwa ni Mexican cheese, oho ndina baby spinach, na ndina noodles yakwa. Niĩ kĩrĩa kwenda mũndugĩre rĩ, kwenda mũndugĩre funky chicken na mũndugĩre kĩndũ gĩgwĩtwo noodles icio cia SimSim. Nĩguo tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũkĩrũaga nĩkĩ guo kumania na hau, na nĩguo kande mũthondekere baby spinach na ndĩmũthondekere raspberry juice, na so njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũgũcinda no nginya ĩnoke na kĩheo. Nĩ kwenda twarie mũno kana tũingĩre wĩra-inĩ direct? Nĩ kwaria mũno nĩ gũthũkagia maũndũ. Ĩno nĩ ũrĩ wa mĩruga we? Ĩno? Ĩno ndugĩte ĩno? Ĩno nĩyo. Na ũrenda kĩ? Ndenda ginger. Ginger ĩyo. Ona ngina ndũĩ indo ũrĩa ciĩtagwo. Amenyeire kũruga nĩ ũndũ wa kũrerwo tũrĩ anake gwitũ rĩ. Rĩu nona no nginya ũkorwo ũrĩ wĩra wa mbici, tondũ kaingĩ rĩu ũkoraga aciari nĩ mathire wĩra
mutigirwo muri anake mucii ona no nginya mukiruge mutingĩikara ũguo muri ahotu koguo nĩ ũrugĩire andũ kũruga nĩ ndugĩte kũgeria ũrageria ti professionally no ndingĩkiuga ndiĩ kũruga Ndiana nĩ ũrakobia nĩ ũndũ wa kwaga tũkũmenyera kuga atĩ ndiũĩ Naigua itumbĩ ũngĩgũithia ikorogoca haha thĩinĩ rĩkagwo atĩa? Rĩtagwo atĩa? Kangĩgwa mũndũ ahutagia maĩ akahutia gakeheria. Gĩkanyitana na maĩ mũndũ athomaga o mũthenya rĩo nani harĩ tũmaũndũ ndĩrakuonia ta rĩu nĩwona sofa nĩ ũire 90%. Ngĩtinangirie nyama nawe ndũnatinangia no atia andũ tũkobanĩtie. When you call na family? Ndĩna family ĩmwe rĩ ndĩmera maikare thĩ ndĩmarugĩre. Na nĩkĩ ũtarĩ wanjĩra na nĩguo tũtũrũnganaga maita maingĩ. Ũtiguo ndakwĩrĩte ngĩigua wacambia ũkiuga atĩ nĩ njuragĩirio. Yaruma nĩ ndugaga. We nĩ ũrugaga? No mũthenya ũcio kwaria mari nĩ wacuririe mũno. Nĩkĩ gwathiaga? Hau nyonaga tarĩ kũnjigĩrĩra wanjigĩrĩire tondũ andũ arĩa marĩ kũu rĩ maugire irio icio nĩ njega mũndũ ũrĩa wacirutire mahĩtia rĩ nowe tu. Maũndũ maya ũiguaga andũ makiuga atĩ DJ nĩ andũ araha Endete DJ matingĩiga atimia manyuaga matingĩhota kũruga rĩu toguo tũrĩ gũkũ riko we wonaga atĩ ũhoro ũcio? Okay, andũ nĩo moyaga na perspective njũru tondũ nĩwona ta thaa ici nĩ kũruga twaruga maugaga DJ matirugaga ningĩ no wĩra ta ũrĩa ũngĩ no wĩra ta ũrĩa ũngĩ kona kĩndũ gĩa kũrĩa no andũ ta arĩa angĩ Nĩkũiva ngũrie rĩ nĩkĩ gĩa kũ inspire kũ DJ? Njuge nĩ ndendete rwĩmbo kuma tene hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie class 8 gũkoragwo na irua rĩa anake na mũthee wakwa nĩ aheire speaker ĩmwe yarĩ nene mũno hau nĩho ndakĩanjirie wĩra ũcio wa gũthikĩrĩria rwĩmbo wa kũ DJ. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Wegwatire broti na soil merchants aria mena special offer ya broti utagitigithia kuria Nyahururu Wakongo township kodo kwina mai thitima mathukuru na mathibitari ungiaka mucii waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega ni broti cia AVA kana ciena ready title deed na thogora ni kuma 250 na kwina marihi ma o kahora. Site visit ni Jumamothi ya tariki 20 mweri uyu wa kenda. Tuhurire thimu 0793 111 222 kana utume kiugo plot kore 21595. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Mwirori toko tugithondeka juice ito hamwe na vegetables ya turathondeka ciretwo baby spinach. Sio isi baby spinach tofauti baby spinach na spinach hiyo ya kawaida ni ati baby spinach yako kaeka nini compared na spinach ino ingine ne oho soke tuthondeke juice ito ino ya raspberry juice na oge wari ko muthida mufundi horo wigi itunda riri ni itunda ni muthemba wa berries na andu mamitaga raspberry na ndera gufundithia ati ugikorwo wina raspberry nini ticide nacio ciakwa uri ungiruta juice nyingi kumahe raspberry cio oyaga raspberry ciaku ugwaciki mai-inĩ mahiũ makwa nĩ ngũhiũhĩtie koguo we no ũhiũhĩri wĩ hau mũciĩ na gathaburia makwa nĩ ngũhiũhĩtie ngekĩra maĩ mahiũ wekĩra maĩ mahiũ ũgaikia raspberry ciaku ũrĩa ũgwĩka ndũgacitherũkie ũcikunĩkĩrie o ũguo ciĩ wika hau ũtigane nacio rĩu cikare ta ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ. Spinach cito twacita sauteed baby spinach na ũmũthĩ kĩona gĩtũngũrũ kĩrĩa ndĩrahũthĩra nĩ gĩtũngũrũ kĩa macaki. Gĩtũngũrũ kĩa macaki nĩ yende ngwenjua magĩta kĩa mahuti no kĩo gĩkĩ. Gĩtũngũrũ gĩkoragwo gĩ kĩega mũno na andũ arĩa magia gas ya nda. Iki nikio umagio no kurugaga nakio muno ryo aruga irio ciaku na wone yetu guthukira gitongoro giakwa gwikira haha thaburia-ini na ngwiraga katiga kunyita chopping board nyonaga andu makinyita gia chopping board gaka niga gwitira indo iria watina ni gustiga korwo sikiuma chopping board ine tokoreke gitongoro gito kirigo ani ni mwaki no gitongoro gito gitiagio ni kuhia tondu gitiagio no ko gicenjia rangi meanwhile toko tukirora
raspberries citũ tondũ ndĩramenya theci nĩ cituĩkĩte sawa. Ũngĩcirora haha no kuona nĩ ciĩ soft mũno. Tũkorwo tũgĩita maĩ maya. Maĩ maya no tũrĩmahũthĩra o rĩngĩ. Nacio raspberries citũ tũtigũcite, no tũrĩcihũthĩra o nacio tũgũciĩkĩra o haha. Gĩtũngũrũ gitũ nakĩo tũtirenda gĩcenjie rangi, twenda kĩgũthagũthwo nĩ mwaki. Na gĩthũngũ tugaga sweating, tũmĩtaga sweating the onion. Haha nacio ici nĩ baby spinach ciakwa ngũkorwo gĩciĩkĩra cirĩ o ng'ima o ũguo. Ici tũtigũtiga tũgĩcitinangia. Gĩtũmi yakwa gũtinangia spinach ici nĩ tondũ ũmenye ciaringaringwo nĩ mwaki cinyihaga cihũaga cikanyiha biũ. Koguo ndũkũmenya kana ciuma ngere kana citiuma ngere. No kũringaringwo nĩ kamwaki o hanini tu, tũtienda atĩ ningĩ cihĩe mũno. Tondũ ũmenye nyeni twĩragwo cingĩhĩa ningĩ mũno kana spinach cingĩhĩa mũno nĩ ciaga bata mwĩrĩ-inĩ. O cikĩhĩaga rĩu twendelee na gũthondeka juice itũ. Raspberry juice ũmũthĩ tũgũtũmĩra ndimũ. Coke tũhũthĩre raspberry fruits itũ, maĩ maitũ ma raspberry. Na tũtũmĩre custard sugar itũ. Ũgĩkorwo ũtarĩ na custard sugar, mũndũ nĩekĩraga kaũkĩ. Twĩraga makoro ma ndimũ matiteagwo ũguo, nyonaga andũ aingĩ makĩmate. Korwo me mega mũno na mwĩrĩ, tũkũmatigĩra hau. Coke ndimũ ĩno tũtikũmĩte, tũtinangie tũnini ũguo. Na ĩno ĩngĩ o tayo, ĩno tũtigũtiga tũgĩkĩra tondũ nĩtũiganĩrie makoro maitũ. Ĩka tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo raspberry juice. Na ũngĩkorwo ndũrĩ na ndimũ, no wĩkĩre kĩndũ twĩtaga lime. Cikũruta wĩra o ũndũ ũmwe. Coke twĩkĩre raspberries citũ. Kĩokorwo tũtigũcite. Coke twĩkĩre tũmaĩ twitũ. Tondũ maĩ maya nĩ mahiũ rĩ, tũkuongerera tũngĩ tũnini tũhehu twa kũhehia juice. No angĩkorwo ndũrenda gwĩkĩra maĩ, no wĩkĩra ice cubes ciaku. Meanwhile rĩu haha naho nĩ gũthĩa tũgũthĩa, no tũtanathĩa tũgwĩkĩra gacukari. Gĩtũngũrũ nĩ custard sugar, twĩkĩre tũciko tũtatũ, ũyũ nĩ mũcamo tũrenda. Ũngĩrora nyeni ici citũ mwĩroreri, ũkuona citinate rangi, citinacenjia rangi, no green ũrĩa ciuma. Ũguo nĩguo nyeni ciaku ciagĩrĩirwo nĩ kũhĩa. Ndũkaruge nyeni ciaku nginya wambi kuona nĩ ciaira. He andũ mangĩkorwo makĩũria tofauti wa juice, smoothie na milkshake nĩ kĩĩ? Juice nĩ maĩ kana liquid ĩrĩa ũragĩkorwo ũgĩtũmĩra ũblendĩte na itunda rĩaku. Toguo twakorwo tũgĩka gũkora maĩ maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩnyua. Ĩno nĩyo juice itũ. Smoothie nayo nĩ itunda rĩtukanĩtio na kĩndũ ta ice cream kana yogurt. Nayo milkshake mũno ĩtũmagĩra iria, ũblendĩte matunda na iria. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo tofauti ĩrĩa andũ aingĩ matakoragwo makĩmenya. Koguo coke wĩitĩrĩrie kadimũ gaitũ.
Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ukira we na muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya we gwaku mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii irabona giko ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako inoro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Na ungienda rugambi rwa rwimbo ruru thiini wa thimũ yaku hihinya *812*790 no kiririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Jekuiva. Yes. Na DJ Junel. Ndona ni mwaruta wira mwega. Thank you. Ndingiuga mutina ruga kuruga ni mwaruga. Ruga tutoe ni atiriri kana kiria kumwite murugiri kana kio mwaruga na ndimwira ndi na kiheo kio gukoi mucidi. Ru gwapia na kumujaji kuringana uria irio ciana thani-ini. Okay. Kuko yaku uria umekirite thani-ini. Ni irauma nja guku itoira kiuma nja igithiko. Okay. Mundu ruko thondekete thani ici akwa thondekete irio ciaku cikare thiini wa thani. Na nikio kinya rimwe ni uko hetha ni ciko cini na karaini handu ati kuga raini iyo ndegi ni gukirwo ni irio. Okay. Umenye wikite yo presentation yako kabaga kuhe 0 kana waguko. Okay. Nake DJ Junel na guko yaku tijuru no muregire waku wa gukono tina gitu nini muno iyo funky chickens bitina gitu nini tina gitare tujama tunini to karaga koguo hau no ho twidora thani yaku ejuru no ngirora we nyama ciaku ni si thiini wa thani hau gabaga kweto max tunini gomukira guko ndo gisicama ni goda cicama menya atiriri kiheo ndiraheu yateguo kitakeigwe
kũruga nĩ mũrugĩte wega na gũtuĩka kinya ngire ndĩraigua mũcamo nĩ tofauti gwĩciria ũrĩa werirwo wacurĩrie irio rĩ gwĩciria wacurĩtie ũcio ũngĩ nĩ wacurĩtie koguo nĩ kuiva wacurĩtie ũngĩrora irio ciaku rĩ no kuona kwenda kũmwe nyama ciaku nĩ njirũ gĩtũmi tondũ wĩkirie nyama yaku maguta-inĩ mahiũ koguo ũgũkora nginya nyama yaku ndĩkũhĩa wega thĩinĩ tondũ wambire wamenya nĩ wagarama-inĩ maguta-inĩ mahiũ wahorahoreria mwaki maguta macoka thĩ nyama yaku yahĩa biũ thĩinĩ nginya yoma koguo nginya nyama yaku thĩinĩ ti juicy ona hanini koguo ĩno yaku no tũbataire tũmaĩ nĩguo tũkorwo tũkĩhota kũrĩa ona gũtuĩka ti njũru ũndũ ũngĩ wĩkire mahĩtia ũgĩkũti ngũkũ yaku rĩ na nĩrĩa wambia na mũtu acoka wahutithia bread crumbs harĩa coka wathi matumbĩ-inĩ na nĩkĩo ũrona rĩrĩ ĩna ngothi igũrũ ĩronuka tarĩ matumbĩ wĩkĩrĩte igũrũ rĩu maya nĩ matumbĩ mahĩte nona ĩyo nĩyo tofauti ya kĩrĩa ũrugire na kĩrĩa gũkwĩte ũruge nginya nĩ yambe ngwĩre nĩ ũrugire ĩyo nĩyo funky chicken ũrĩa wĩkire no size tondũ nginya ũkĩmĩrĩa nĩ ũraigua crunch na funky chicken yake nĩ kwa crunchy ũndũ ũngĩ mwega maguta maku ũthimire mwaki ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo nginya ngũkũ yaku ĩtarĩ nyũmũ nginya ũgĩtanuka no rĩu twakinya mwena ũrĩa ũngĩ wa spaghetti gakuta max ciothe ndinoga gwĩkĩra peanut butter no korwo nĩ wĩkĩrire kanini mũno tondũ ndĩraiguĩka SimSim ciaku wĩkĩre tũnini mũno nginya tũtiraiguĩka ona kũrora ũguo no ũrona we ndũraciona nawe spaghetti ciaku no ũrugire wega rĩu kĩrĩa wĩkire nĩ ũkũrugire mũno nginya cianyitana utakire no rudia meka spaghetti kana ni maturari no wega no tuguciria no noodles kana pasta situikoroga wunike muno mote wakoroga muno ri getikinyitana gore sikikagate sikihiaga no musamore ndrawe igotigane gacumbi utigire ri ndraigo musamo wa SimSim hau ndraigo musamo wa peanut butter kau hau thini na hau na wegihe maxi kakure congratulations mwana uria no gacumbi ri hindi yo ingiri okongerera koguo itamura no wacidari ona nyemo tike jaji mujere uri ndakiruga Menya kafi kajusi hau kega fio koguo kana to spinach re to spinach to stirugetwo muno na uvakuko muno okay koguo gũcoka nĩ mwaki menya ũrĩa irio icio cikorwo cikĩrugwo na mũngĩgĩthiĩ harĩa mũcirĩ mũno akĩrugĩra na mũtumia wake kana twana twake your brothers kana your sisters rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩni wetha ngĩrĩ ceraga mĩciĩ yanyu ndĩrĩ mora ikana mũmarugagĩra ũraigua nĩ gũkũhenia yakũhenagia nĩ kũheni tondũ rĩu mũcindi twa mũthenya o mũthĩ ti kuiva nĩ junel Jidela wako wagicinda na kwa ndina kiheo ndiramuhe kwire congratulations na kiu kiheo ni giaku kinu kie mucie na ndukamuone niki nigo ndakana menye niki ngimuonia nigu hindi ndoka ari ndakana suhatia bidii twiko twikinya muthio wa tuparite o muthe kugo ngwenda mwike ni mugeithie mundu umwe haria mucii muthiagithie mwikagirio mahiga tukwanjia nawe kuiva ukorwo kigeithia mundu umwe haria mucii ngugeithia mutimia wakwa na twana twakwa mari haria mwena wa Kahawa West riu mumenya ni ndamenya kuruga koguo muthe hwaini ni nie ndiriko wiriko na wegeithie mundu umwe haria mucii nigwenda kugeithia my family, my wife and my children. Nataka kuwasalimia sana mwake na mundu tutakuruga ni ndugite wega ndamuhota ndacokia ngatho Murori na nigamwira thengio muno ni tondu ni muikaraga hau mugatwirorera o kuma the atwaji thabarire no nginya twako tukirikireria na nikagithi mundu umwe wi hau mucii mundu ngugeithia ni mundu wetagwo Mwihaki he mwana wake wetagwo Mbogua gakugeithia muno na ngamwira mwiroragire thabarire no o muthenya tondu haha niho uthoma maundu maingi megie kuruga na ngamwira Ngai wa muoyo ni amwendete na aromuturia nginya kiumia giokite ni twirigane